atiriri uranjuria ni kunde adona kamuhiana atia ithe mami wanyu mutu ni orire ithe tikio giokira goko na nyuki ndina nyuki riu kumucaria ithe tikwondererirwo okire gitoreio hau na ni turaikania hakuhi thiko cigana tutaramenya kuria ri ndageithika tikwega muno he mutumia ni mwonete mutumia uri ho muhiana ta gukura no ti mukuru muno ndoka kurora guku ni kwega biu warigia mutu uyu warigia ni mumuonete guku arari guku koguo ati majengo menau kuria mapu yorire ni mwamonire tena muthuri kana mundurume ini ti muthuku inyuĩ nĩ gũthaka mũrathaka nani ndikwenda harĩ mũndũ wakire atĩ wamuonire kambĩ kambĩ kũu rĩ kakuthia gatumia kũu niĩ atĩ njoe gacungwa ndikinengerwo kamwe gacaria warigia nako we mwega reke nguthumbure hanini njukite gukuhe mutumia ndiracaria mutumia wiho ndita mukuru no ti mukuru muno no ndagitwo munini arafu kwaria gwake ri ni aragia muno no maita maingi aragia tari matuhu na ona kurumana ni arumanaga ngirwo oka guku na nyuki ni umonete witagwo warigia ni wamumenya te muguka kai abiye kwendia muguka haya ureko acha ya wote warigia kotana no ni muthaka biu uyu aya tiwe wakire itunda twanjira ko ni mutumia waku ningeti we ti muru wetagwo warigio nawe hahe guthii atia ngucaragia warigio ngi no aiko wetagwo warigia ri ona ni riu hiana ta single kana tutiga utina tukimucaria ndingioka twendagie nawe tiwe no uyu ti muru urangiriria ni ukuona wako eko uyu no warigia ri ni ungiacaritie mbere warigia riu ringi riake ri ndari mubatithie ona wamuona etagwo warigia kana nyina wa Kamangu kana nyina wa Donai ndu ni aciarangite we ni kio agithirire riu ri tareke we atiriri
we mwega ndona tori na hakiri gukira aya angi riu ri ne mutumia ndiracaria ndoria warigia ndacoka kunengerwo mukiria mutumia ungi warigia no ucio ti mutumia ni muhiki ora ni muhiki wihoragia muno na kahina ta mundu tena mutwe mwega ni muonete muri handu ngithina njira no njiguaga ona haria etagwo AMG ate ona wathina bare no ri o hare waingirira hau ri etagwo AMG ni onagwo na hau AMG ni onagwo ni honago ngithita na njira no guo AMG okay ukuririkana AMG ndanaigua ritwa riu ndanarigua muno reke ndimurore muriega ti kwega uguo mureira jiru ati endagia mukunga ningi riu nderwo ningi ari AMG riu kuu ni kwathire kawarigia gurukire AMG ri arathi gwika atia ne mutumia wakwa ena kahinda nderoneka kuria AMG we anga tutire hamwe we na ko twe hamwe ri mbere hanini AMG ria AMG we na uri mukora AMG bere aya abari mothe ni kwa muno de mundu ndiracaria we tigana ni we ndiracaria mutumia wakwa ni kurorire na ni hondarirwo batigana ni we de mundu ndiracaria kana nyuki ino AMG muriega murio guku yo ni hindi de mundu ndiracaria ukiri mwega karibu sana guko ni kwa AMG guko ni kwa AMG ni kwa guko na karibu gete deke tukiabe tuiga kamodo na no jigio haha ona guko kwa AMG hakuna matata na ndirenda riri unjire atiriri muthuri nderwo uretwo Martin wa AMG akoragwo guku turutaga wira nake akoragwo guku turutaga wira nake okay ona yuyu ndari kuraihu ona ni arakoigwa kimuririria karibu sana gwiciria maundu maya makoni Martin karibu gate ndire mwega uguo ureciria karibu sana ona ndukambe kungeithia aya kwarega ngeithi acha atiriri na we smart muno muthuri niguo wambagiriria mundu reke tuge we smart muno koguo noguo wahenirie mutumia wakwa turaria uhoro wa ndeto iriku turaria uhoro wa riri he mutumia ndenda twarie tuikarite thi karibu sana uruka giti tutingeria turugamite horera he handu itakenete karibu sana
Unjire atiri. We niwe Martin. We mwega. Ndire mwega. Okay. We niwe Martin. Wa AMG. Ni Martin wa AMG. Mutumia akenyitwo na kou. Ni muiretu nginake witagwo Kagoni. Monica. Ndeto ndi muhere ha. Riu ngurie ri mukuhe abohorere mukuhe ndeto ri akwira atia ati wareherwo warigia mutumia wakwa. Warigia ni ndona riu ni ndambia kunyita ugikimoni uri ate muthuri mwega. Riu ugikorwo nake riu ri muthuri ri karibu sana abohorere ndeto ni ndacigua ti ati ndinaigua ndeto iria wahe ndeto ni ndacigua karibu sana karibu tumai karibu muno o tukiaragia ri AMG o tukiaragia ri ngamenya andu ni maragia muno ni ukuheo ndeto nyingi muno na ni wega twarie ndeto sararuku tutekuhithirira yotiguo na wanjuria kiuria kiega muno niki njikaga na warigia waku my wife na ndiregete nie ndiregete ni raigwa handu nganite na ndikwenda tunyitane macati ni ona ndiroaga ni nduaga na hakiri uguo ni wega muno riu ri karibu sana kwa AMG na umane ati warigia ni okite guku uguo rerwo ni andu nima na kiu tigitumigia we ukire uge ni njikite uru warigia ni okite guku ona tire mwe ona timere turi twakorwo nake ona tibaita matatu kwisha riu ri no riu wagirwo ni umenya atiriri akoretwo agiuka guku yes ni tukoretwo nake no akoretwo agiuka guku gwetha handu angeigithia ati handu angeigithia ndari akwira kuithia ni dress kuigithia ti kuithia tondu kuithia ndakiuga okire gukuithia no mari we Wandahuhu riu ri kuigithia we ureciragia ni kuithia ni nderaga ni kuithia tutikwaria horo wa kuithio ni kuigithia ni horo koguo ekorwo andu marakwiraga ni kuithia nikio woka utunihite oguo ndigitwo riu ri kindi muthuri murata koyo muthuri mutumia ona ni mahitia riu ri arokite kuigithia tondu kambuni ino AMG githondona AMG Belters twendagia tukoretwo tukiendia mugunda miaka 10 na ucio niguo wira witu na migunda na your wife ri arari guku Nanyuki tondu Nanyuki ni gukiendetwo muno ni andu a Nairobi na riu agigiuka agikorwo athenduraga thendi ndiuka ni kiama no twirire icio ndigicoka kumenya ithe ndu cia maciatumia ni ndiraciona na mutumia kuruta ni urutaga no akinegerwo ndunginye ndumenyaga nie ri ndakirutaga he tubeca tuthendia nengerirwo anengerwo ni ndionire mundu ri akiumeria nie ri gutuiria ri kigwa mundu athire maica ku Nanyuki nikio woka gwika nderwo na mundu nderwo atiriri oirwo ni mutumia wetagwo kiria Monica Kagoni ya moyari athire akimutwarira mwana kimuthuri ungi nake wetagwo Martin riu mukaguo ri mbeca ciaku no ko maramumunya nao na Martin riu nani ngakiuga atiriri kayo nani tangikemumunya mbeca icio hanini nikio woka ni ndanyiru ndambia kuohithania waya na riu ri ndwikite uru tondu riu guku woka ri warigia ni akoretwo agiuka uguo ndakwira na akoretwo akienda handu angeigithia mbeca iria arire kiama ri nicio akoretwo akiigithia guku Nanyuki tondu oririria ri athire agikora gibao gitu haha Nanyuki handu tugathiriirie akihurira murata wake witagwo Monica na Monica one guku ni ngumwita twinake haha Monica uyu Monica haha uyu agikorwo rauga ati ni gukwenia ri
Tondu ndenda uge ni kuiyithia ringi. Uyu ri nderirwo ni wendithie mutumia wakwa kuri uyu. Monica gucia giti. Ici no mwaka tuciarie. Riu ri tutigweta athuri tondu uria muthuri uyu gukite uma cira wa athuri. No riu haria tukinyite ni cira tungiaria. Tondu oke ahite. Oka ona ndanangeithia tondu ekuhite kuhia. Eritwo ati hena mundu uraithia. Ta mwitania kwenda ati warigia ri oirwo ni Monica Kagoni agiuka nake wanjira atiriri okire kuithia. No nditacoka kunyita okire kuigithia. Kuigithia. Tubecari natuo. Na agioka na akihihinya muthenya wa mbere. Agicoka agiciria hakiri ndimucokerera. Ona ni areka uyu. Akihurira thimu. Na ni kimurehe mati. Ndariria uria gwathire. Agikore tondu ekite kego na ndike. Riu na ni undu wa mahinda ri gugutariria na no nyende haria ndatwarire warigia nigetha riri andu aria mena muhuhu kuga ati ni maranyona na warigia ri umuthi matikwaria. Njira ndariria na no gutwara haria ndamutwarire ithe tiguo. Riu ri AMG niyo ritwa ria kambuni twendagia migunda na twendagia kundu kuingi muno. Kundu kumwe ni guku Nanyuki miaka 10 10 years. Mwana wa miaka 10 githe ndaratembea ndari thukuru. Riu ithe ndwakiona miaka 10 ti menini na tukoretwo kundu kuingi. Tukoretwo riu guku Naikuru Naivasha Mai Mahiu Dryport Juja kuria Malindi Mali Makuyu ni urakuona. Na twi wabici haria Thika Road haria AMG Center wabici itu tukeyakira. Na riu guku tutikiri wabici ya Nanyuki na tukiri wabici Naikuru ona kuria US tutirakihingura wabici tondu twi customer ingi muno kuria mwena wa US. US na UK na kuria ka ndona riu ni turatwarana. Ni riu ri oka ri kimwirira kiegwa kuria turendia kundu kumwe guku Nanyuki na agikiriha arehetwo ni uyu tugithondeka maratathi ngithie ngimuonia na akinjira atiriri muthenya umwe ni akarehe muthuriwe. Koguo niyo na ndamenyaga no ugoka ndie muthuri murugarutaki tukikeithie riu. Uguo ni wega. Karibu sana guku ri guku Nanyuki ri ndikuo riu nake oire kanyamu riu nanie ri he kanyamu njetereire ni umuthii unyonie na ni ndigikarite uguo ndikoragwo na kamundu gakwa hithaga ati kamu gatu kamoto ati gatu kamoto ati wauga atia icio ti cianyu ndirenda riri handu ingioya kaburoti no ni haraihu na nduganengere hakuhi na hawa ha mutumia wakwa niki murigani okiritha ino ya mutumia tuko nake no na ndinguna kanini ka haria gakona-ini kaune between me andu aya eri na riu Monica ndeto tondu Monica ni muratawe wa warigia ri nawe twagite ngurana gutikire we icio hatire ndo tocio ndireka gutire ndo tocio ndi gatukahituka riu ri ni kuringana na uria ndirakiona ri no tuthie tukione haria indo icio iri sawa githe tiguo koguo tumire tuthie na ni ukunyoni haria nakioire ni gukuona muhaka sawa tondu ndingienda mbara gatagatĩ ni uguo nie riu na u tondu ndirakiriga guo mundu wake tubecoe acokio ri ni ndanyita ni kuigithia riu ngwenda tumagare tumakare abonywe tumai riu Nairobi gukihana atia na ni ukunyo Nairobi ri na ni ukunyotete muthuri thabari yo kinya Nanyuki mathaa meri na nuthu
Ni ndona no kai gutakiri kwega muno thengio muno kuri ona taru ni kuraura guku ni kurangaga ithe ndurona ni kuraura kuna nitamaka handaumira ri he ona ndona gweciria warigia ri ndikitie maitho kabere kundu guku ni gukuru taru magituka ndona na haha kimoro cietagwo moro Cedar Mall. Oh, ni Cedar Mall. Cedar Mall. Halafu kikatu biashara kuna kundu fegi. Athungu ni ingi muno guku. Na begi, ukona kundu kwa yura begi. Fegi ciothe ci guku by the way. Halafu ri guku gutigikoragwo na kundu andu mathiaga kuona nyamu cia githaka muno. Rutaru kwina nyamu cietagwo conservancies cigumu muno taru kwi imwe itagwo Olpajeta na niguthie gukuonia ni uiguite Olpajeta hana kimeigua Olpajeta andu muka kuona kwina bina barabara ndakiona barabara irathondeke njega muno ile ya Nairobi guka ile itagwo riri ya keno guka haha andu hetagwo Marwa guku gwiciria gutikurureka ndaikenge guku ni tuthie na ni wakiona thukuru ona cio cigo na thibitari guku nikuo gure ni tuthie ona rikiria gwika ri ona ni gathimo gakwa guoya tondu no gugicoka wabici guku ni guthamira riu ri kiria kingi guoya ri kenjoe mafu no me andiki gikuonia mugunda itakire na mafu gutena mafu guku na warigia agitikira ri ni no tutigane okay mundu aikare kivyake ni ndanyite uhoro ucio Karibu sana. Na kwa nginya ndi ngari ni ndathi ndigakuite na ndimukuo riu ri karibu sana ni ndakena muno ni gukuona ucio tipo ni guku karibu ruri muthakati riu kuri oreragwo ati ndironeka na mutumia waku ndiramuonagia indo na warigia riu ni aroire kamwe ithe ndwona nginya guku uria gwi guthaka nginya irima ithe ndwakiona ni urona ni urona uhoro uyu kuria ri katari bururi mwega riu ri he kaundu ngukwiraga he kimwana kia my sister gituraga kuria gwitagwo Boston Massachusetts riu ri kienjiraga ku ni ndera gatiri kuui no riu ndiretigera gukuikiria kanyamu tondu ningi wahota kumumunya haha ikimwira ni mari we ikatia abo riu anga ni we ngwaria nawe thengio muno mwarie nake ithe to aguikagiria direct no anjikagirie direct thondeke maundu macio mothe ni akirigie na kiria guku ina kanyamu ni ngukwirite ni ndoka na mafu ni we no riu ino ni ofara area twaingirira na hena bara ino haha ino riu githe tiguo warigia ki aragurire giki haha giki ki haha uguo before utakinyite giki ki haha handu hega muno riu ri kona araoire kona ine riu ri nie ngwenda haha thutha kuraihiriria haria riu ni haria riu karia niki urehitha we no tungiaria na tigano ni uri murata wake ni muna ndikwenda menye haria tutigirie njau mwena uyu ni ndona hakuina haria na hau niho ngoro ria yakiri erenda bas hau niho ngukune riu ni tuthie riu na wina nyuki ni uramenya wina nyuki akiri na nyuki guku na ni ndona riri tugiuka ona ki guku na military British Army cia ruraya cia ruraya twakimahituka haha ni wona gikari menakio kinene giigana hindi gukiire
na ona Kenya amea ya Kenya amegithi ndwakimona ona mario guku guku koguo na security angikoragwo ri tight tight muno guku kwa Olpajeta ri kotana kuona guku nakuo kwa nyamu twahituka twahituka kou ri ona tondu kugiragwo ri riu andu mariumaga ruraya magoka makona nyamu na nie ndirathi kou riu tondu wa gukorwo kiria turoya haria ri ni tugukorwo ati ni turihotaga guthie hau na guka ukerorera nyamu ugacoka ugoka ndi ndakena riu tondu ri ukwiragwo ati ni nyonaga Martin na warigia guku nikuo ndiramurehaga bara ni athira riu nderagwo Martin wa AMG ni ukire na mundu waku ati kui aka ni athire wana ukira ati ukire gukuithiria ni kuigithia kuira ni kuigithia riu ri Wandahuhu ri tondu hena mundu ugaga atiriri nie ni fuataga Wandahuhu na warigia wake na Monica no ngeuria atiriri niko kwega mundu witigeirie kanyamu bas aikoni utufuataga no kafuata Kagoni kwa Metha Kagoni riu gutire kundu kungi umuthi ni ndauga atiriri nginya warigia ni ngumufuata agikorwo kundu guku ri na kwi mundu hi nake ugikoragwo na kuu ruraya eciragia hihi angiigithia atia ri guku kwa AMG ri gatari kuo kundu kwa view ni tutariria hani thengio muno riu oguo Wandahuhu arauga guku kwa AMG Realtors tukoretwo kuo by the way Wandahuhu AMG ikoretwo ikiruta wira uyu 10 years kiu nikio kindu kia kiama koguo riu tura celebrate miaka 10 thiini wa wira uyu turaruta na riu ni kuga atiriri oko ni witigeirie kanyamu gaku ri wina guarantee ati kanyamu kau gatikura gatingiura natiguo na riu turaku welcome kundu tureta Scenic View Nanyuki Scenic View no uga Scenic View Scenic View ni undu wa kwirorera ithe ndwona kuria uria kwina scenery yani scenic ndita kuga scenery riu ri na twina investment ya 50 by 100 kana 80 acre na riu guku kwa AMG ri Scenic View ri turamiedia 350,000 kia 100 by 50 githi ni bei njega uguo fiu muno 350 njega muno makiria na on top of that ri bei iyo ni inclusive ya bei ciothe okorwo ni title maundu mothe me included how they need in addition to that kana kuongerera uhoro ucio ni ati ukigura bei iria itagwo cash payment kana rita rimwe ni 300,000 ici bebuti uga geheria ndanyita twi hamwe na riu mundu akauga atiriri riu ri ingikinyira ati andu acio we tondu ukire gwetha Martin mundu uguthie gwetha Martin ri ekumuona atia tutaririe no amuhurire namba ya thimu na namba ya Martin riri +254 ni njikagira +254 ni undu wa mwanake uria waku i Boston nawe kunyita ku maina witu thikiririo ri Boston maina wanyu eku Boston riu ri no twandikire kana tuhurire na namba ya thimu ni +254 716 490 o ringi ni riri +254 716 490 653 beautiful o riu kwira mundu atia mundu ukuonirie ugietha warigia ri na nuona kuria warigia riri ukumwira atia riu mundu unyonire nginya gicambia nginya Martin menya ati warigia ti undu muru ekire okire gucaria gatiri okire gucaria future onawe caria future yaku guku kwa AMG sawa no kerete biu ni kuiganira uraigua atia riu Wandahuhu wega we ni uraigua wega ini gukutia riu gwaku gwaku riu gwaku Wandahuhu na ndona ni wakena muno warigia aiguire uguo aiguire uguo
waigua atia ona nũraga ciugo rĩu nĩ ndaga ciugo tondũ gũkũ rĩu gũkũ nĩ kũndũ kũngĩcoka gũkũre rĩu gũkũ nĩ hurũkage gwĩka ũrĩa wothe ũkwenda rĩu kĩrĩa tũgwĩka tondũ ndakuonia rĩ tũgũcoka wabici nĩguo nyandĩkĩre tũkĩandĩkanĩre na nĩngũnengere tũindo tũindo ithe tiguo nĩ ũndũ wa taitũ nĩ gataitũ ke mũhuko nĩ kega nĩamenyaga rĩu mũgũnda nĩ wake nĩ ma